Asifiwe. Itoko igwa tunyihete muno mbele yanyu na mbele ya Ngai. Tunasikia tumenyenyekea sana mbele yanyu na mbele ya Mwenyezi Mungu kwa janga ambalo limetokea katika eneo hili. Hakuna mtu ana choose kile kitakuwa mbele yake leo ama hiyo masaa ingine, lakini Mungu ndiye hutujali, Mungu ndiye anatujua, na leo tulikumfahamisha mambo ambayo tunayohitaji, na yeye anayatenda. Anaweza tenda zaidi ya yale tunayoweza. Tunashukuru county government vile wamejaribu kutusaidia tangu jana na leo, lakini bado hatujapata mafanikio. Tukaona ni vizuri tufanye lobby ambalo litapeana nguvu na litafanya miujiza ili mambo yatendeke. Kwa hivyo tunaomba hata kama kuna kitu tuombe, sababu hiyo itatupea nguvu. Naomba watu watatu alafu tutaendelea.
Amen. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako, sisi watumishi wako, sisi binadamu ambaye ulituumba. Baba Mwenyezi, tukikiri dhambi zetu, dhaifu wetu, na tukiomba Mwenyezi Mungu usikie sala zetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe umeahidi ya kwamba uko na mawazo mazuri juu yetu. Tunakushukuru kwa sababu hii siku ulijua, hata ile siku ilitendeka yale ambayo ilitendeka. Kweli Mungu ulikuwa Mungu. Na sasa tonja mbele zako na imani, tukijua ya kwamba you are Emmanuel God with us. Hii familia ambazo ziko hapa, tuombea amani yako Mwenyezi Mungu. Community ya area hii tuikabidhi mikononi mwako. Tunajua ya kwamba hukutenda haya kwa sababu huwapendi. Upendo wako ni zaidi ya ambao tungetafakari. Na sasa Mungu Mwenyezi, tunajua wewe waweza. Wewe ni Mungu wa kweli, na unajua majonzi yetu. Na sasa jukumu iliyo mbele ya serikali yetu pamoja na watu wa area hii, wanapong'ang'ana kutia bidii ili hizi familia zione wapendwa wao. Tuna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu, mapenzi yako yametendeka. Wale wako uhai tunakushukuru, na ni matarajio yetu na tumaini yetu. Wewe ni Mungu unaokoa, na hatuna na doubt ya kwamba utatenda makubwa. Na hizi familia tutikabidhi mikononi mwako, wanapongojea ujumbe popote utokapo, ukawapatia amani yako. Asante kwa sababu umekiri ya kuwa wewe ukaribu sana, na sasa uko pamoja na wao. Kazi ambayo inatendeka, tunaomba amani yako Mwenyezi Mungu. Ona machozi ya watumishi wako, ona kilio ya familia hii, na tunajua kwamba unawapenda. Tunakiri wewe ni mchungaji mwema, na utatenda mazuri na mazuri na mazuri. Watakapopata habari zozote, wape amani ya moyo. Viongozi ambao wana coordinate, tuwakabidhi mikononi mwako. Na Ngai mutura mwoto ahoya woigue kiriro gia tumia wone wetekia wandu amokite ha twina wetekio Ngai ithe witu ni gwika maundu ma magegania. Wi Ngai na nduraga wi Ngai na wi Ngai wa kirikaniro. Twahoya thayu thiini wa itura riri. Mwathani tuiguire tha, we niwe werire Nuhu na ruciaro rwake ati ndukanina andu aku ringi na mai. Ithe witu itura riria guku gwitu kuma mai mahiu kwambata guku guothe. Mwathani ona kuria kungi Kenya, twahoya wega waku. Itikira kuigua mathaithana maitu Mwathani, nohonie ngoro cia ndungata ici ciaku, no tuhe thayu tondu wi mwihokete. Nitui wi hamwe na ithui, na nituona ni gugwikika maundu manene. Ithe witu anxiety yo twi nayo na family, nitwenga ithe witu ni gutuonia endwa aitu matige kuhereka, matige kuigua rura mangeigwo na thutha wa maundu maria mangiumirira, tondu wi Ngai muturamo. Nitui gutire handu utakinyaga na gutire handu utora. Tuhe wega waku na kirathimo giaku ni undu wa Yesu Kristo Mwathani. Amen. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tuendelea na kukushukuru na kukuabudu. Twasema asante kwa wema na fadhili zako. Wewe Baba Mwenyezi hutenda yasiyoweza kutendeka na binadamu. Twashukuru kwa wale wafanya kazi tangu jana Baba, kwa sababu umewapea nguvu, kwa sababu wamewapea uwezo, lakini bila wewe hakuna linaloweza kutendeka. Kaine twagwita leo nigetha uthondeke njira. Mwathani we ndungihuthira mathaa maingi gwika, no kiama giaku ukwaria. Na une twaria thakame ya gatulume iguru wa giikaro giki, ni twaria thakame ya gatulume miturire-ini ya andu aya Ngai. Ni Mwathani ithe witu kiria kihithitwo ni ngoma, twahoya ukiguurie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tutikurirwo haha rĩngĩ Ngai nĩ tondũ nĩ gwĩka ũndũ mwerũ. Tutikunoga mĩnoga ĩngĩ Ngai tondũ nĩ gwĩka ũndũ mwerũ. Na twetĩkĩria kĩama gĩaku nĩkĩambia kũringĩka. Mwathani nĩkĩaringĩka, no hau nĩ gũkinya mũthia.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oya engineers othe moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmahũthĩrĩte indo cia wĩra waku na wĩra ũyũ ũrĩkĩrĩre. Twakwerekereria Ngai nĩ twakwĩneana tondũ wa Jesũ mũthenya mũhonokia witũ. God is good All the time. and all the time. Our God is good. Ndĩreciria nĩ ũguo rĩu no tũkĩehere nĩguo tũratuĩka kũringana na watho ũrĩa ũkĩrĩ haha. Rĩu reke tũthiĩ mũndũ athiĩ akĩhoya Ngai. Ũgathiĩ ũkĩhoyaga wĩ harĩa ũrĩ na kwoguo tũhoe tondũ andũ aya no ahutie na rĩu kwoguo tũtigũkĩenda gwĩthũkia harĩa hatigarĩte. Ũguo reke itũthiĩ. Thank you. Nĩ wega twarakĩrie kĩrĩa kũnyitanĩra ũguo. Gũtirĩ mũndũ wendete gĩkuũ gĩgĩũka, no nĩ gĩũkaga na rĩmwe kĩhutagia harĩa harĩa twendete na gũthiaga na mĩtaratara. Itu rĩrĩa rĩgũcuhĩte haha ona ithuĩ enyewe twarũgama twera Ngai rĩu nĩ na ithuĩ tũrũgamĩrie rĩrĩ tondũ rĩu nĩ rĩgũthũkia na tondũ ũyũ ona ũĩ-rĩ ũrĩ ona gĩtũmi na nja he kahinda no tũhe kanya na tondũ mwĩhoko witũ nĩ tuone andũ acio-rĩ na ona harĩa tũrĩ tũigĩte o mwĩhoko tũigĩre mũndũ ũragĩkorwo tuĩte no tũkũmona na mangĩkorwo moimĩtwo nĩ mĩoyo-rĩ mwĩrĩ ũgĩtigana na thakame wĩruo no rĩu nĩtwĩragwo atĩrĩrĩ kĩronda no gĩkorwo gĩkwanjĩtie kũmoha kĩkĩ cumbĩ na no gĩture mũno nĩguo kana ti in every incident nĩ harĩ boundary nĩguo ingĩre boundary-inĩ ĩno nĩ rũga ũhoyaga nĩgetha uge ũrĩa ũkwendaga ona minister thaa ici angĩũka ũngĩona arũgama hau na orie nĩgetha mũnene witũ ũrĩa ũratongoria wĩra ũyũ DC ona nĩkĩo ndĩraria nĩ mahĩtia kwaria tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria aheane rũtha na ti mahĩtia tondũ ona tũkĩhoyaga Ngai rĩmwe nĩ twĩragwo tũkarora harĩa tigatihie tigatihie ngoro nĩguo nĩtũhĩtagia tũgĩtũragio nĩ kũrekanĩra gũtirĩ mũndũ tũngĩtua ũru tondũ mũndũ nĩ wĩkĩkire tumana kũrĩa kurume tũkĩrora harĩa tũngĩkĩhota na twagĩkorana nokĩo na no wega nĩ mwathĩka no nĩ tũkwendwo twathĩkage rĩmwe na tũgathĩkĩra watho na tũkehokeka Ngai wa igũrũ amũhe thayũ. Tũkwendaga kũmwĩra mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ũndũ korwo wĩna information yothe ũrabatara, korwo hena support yothe ya mĩario ya meciria ya ngoro ĩrĩa ũngĩbatara ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tũĩ ti ihinda rĩhũthũ. Twĩna hema haha ya tracing any information ĩrĩa wĩnayo ĩngĩtũteithia. Korwo he mũndũ mũtarona, korwo he mũndũ mũrona mwĩna information mũngĩtũteithia nayo, twamũhoya tu tũige information handũ hamwe tondũ thaa ici any information nĩ anxiety ĩrongerera. Ithe tiguo mũtũteithie nĩguo tũhote gũteithania. Number 2 bado twĩna harĩa metha ĩrĩa twĩna counselors o mũndũ wothe ũngĩbatara gũteithĩka kĩmeciria kĩmĩario twĩna andũ maihũrĩte haha. Twamũthaitha na twamũhoya mũtigakĩre handũ haha nĩguo tũhote ku attend kwa andũ arĩa tandũ acio tumo haha mtupe hiyo nafasi tuweze kuwahudumia ile pande nyingine. So kwa unyenyekevu sana tunawaomba mturuhusu tu msipite kwa hii laini. Any tracing information, any data that you want to give, we have a tracing desk. Any psychosocial first aid or support you need, we have a team of counselors in that tent. Asanteni. Thank you. Mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio arenda gũteithia yona madam ũyũ na wone mwana DC Kariuki na haha nĩwe ũratongoria operation na kwĩna timu nyingĩ kana anybody ũngĩkiona haha wĩna uniform na cibu nĩ egũkinyĩria mũndũ ũrĩa wĩ handũ harĩ
wĩ handũ hau andũ haha ithuĩ tũtindĩte twaraire iyo tũratinda na rĩu tũrĩ o haha hihi gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyua nginya cai na tũtingĩnoga tondũ haha tũtingĩthama Habari zenu wananchi? Murega? Thank you so much. No gũtũũmĩrĩria tũrĩ haha thirikari ciothe kĩrĩa tũngĩhoya nĩ patience. We will do our best. Tũnyitanĩire na mũndũ nĩ arakĩruta wĩra harĩa Ngai aramũteithia. Thengi nĩ gũtũhoera kĩrĩa ingĩũrio tũgũmũorio tũcokacoke hanini ona haha ndĩreciria tũgũcokia hameno tweherehere tulitweta kaunti-inĩ ta geologists nĩgetha tũrore tondũ maĩ nĩ marakunũkire hwaĩ na haragwa rĩngĩ so harathiĩ hakĩgũaga so we are not very sure ingĩmũ request tũthiĩ na kũu thutha hanini na arĩa me haha kĩrĩma-inĩ nĩ ngũ request okorwo mwĩna information ya handũ harĩa hangĩkorwo na maĩ ndĩrenda gũtũma andũ nĩgetha tũrore maĩ mau maroka nĩ ũndũ wa kĩ o rĩu thaa ici koguo mũngĩra andũ arĩa me haha ũguo around kuku kwa Saro kwambata ũguo guothe tukorwo twĩ thutha hanini mbura no gũthiĩ na mbere kura so nĩtwĩragwo tũkorwo na ithuĩ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo gwĩteithia enyewe tũtamba gũteithio nĩ mũndũ na nĩkĩo mũrona ona inyuĩ tũramba kũmũrĩrĩra the first people tũramba kũrĩrĩra nĩ inyuĩ that's the law atĩ kũngĩkorwo na thĩna twambe arĩa matahutĩtio tũkamba kũmeheria koguo tũkũmũria mũcokacoke thutha ũguo mworio ona haneno OCS if it's possible let us go a little bit up. Yeah, so very close. Let us go. These vehicles cicoke thutha hanini tweherere itura kuma harĩa ũguo tucoke thutha kindly na nĩ wega na no mũrathiĩ no mũtũhoere kinya mĩciĩ-inĩ kũrĩa guothe mũgũkorwo nĩtũgũkorwo twĩ haha throughout. We have also risked and brought our lives forward for you and for your relatives and all that. So asanteni sana. Asanteni sana na mwĩrĩ arĩa megũkũigũrwo okorwo he andũ mũngĩigua hena maĩ kana kĩndũ kĩngĩ tondũ tũrona maĩ mangĩ nĩ mambia kumĩra thaa ici as we speak. So no twambĩrĩrie kwambata kindly no twagĩrĩrie wa mũico mũgĩthiaga media team please don't broadcast what is not broadcasted or what has not been confirmed from the incident commander. Tuko pamoja? It is good you cover information, everything, but before you say anything or a write up, ask the relevant. Actually twina issue ya acio tondu amwe nĩ maratũma social media gatũma tũkorwo twina thĩna mũingĩ mũno. Ta rĩu he mũraigire tũkemererera ina yothe. So when you say like that, ũratũma tũkorwo twina fear mũno ona wĩra no ũreke kũrutĩka kindly. So okorwo nĩ ũrahota ũkawoya information nĩ mũkũhe information the way it come, but you are good people. We also rely on you sometimes. We appreciate what you do. But so let's move. Maybe to clarify to the media guys, the incident commander in the DCC, yes, now assistant by OCS, okay? Yes. So any information that you need now to broadcast now, make sure that it's coming from there. So that we don't give conflicting information. Number two, we as the media, we give information that is from the source to the other who are far from us. They are relatives who are far from us, but they want to hear what is happening on the ground. So far, we have not recovered anyone, we have not rescued anyone, but we are very hopeful before the evening today. We have completed and concluded this operation. So, mũndũ wa mũico gũkorwo haha